Kaunti ya Nyandarua nĩ imwe icigo iria ciĩrahagĩra ũkũria wa waru na gĩkĩro kĩnene, ona gũtuĩka arĩmi aingĩ marigagĩrĩria gũtara hathara kumana na wagi wa thoko. Twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ tũtirĩ twaikara thĩ tũkandĩka MOU, no nĩ tũkwenda acio nginya agũri a waru aya maheanaga mbegũ tũke tuikare thĩ nao ta cooperative tusainanire MOU nigetha tugithii kurima tusirime kindu turaiguithanĩria. Ukiongea na wakulima tunapata wako na changamoto kadhaa. Ya kwanza ni ya kwamba hawapati certified seed kwa haraka na kwa urahisi. Ya pili ni ya kwamba fertilizer na madawa iko kwa bei juu sana. Ya tatu ni ya kwamba hawana soko ya kuuza vizuri sana. No rĩu arĩmi aya maya kũgunĩka makĩria thutha wa anyiti itemi ngathĩ-inĩ itiganĩte cia ũkũria na wendia wa waru bũrũri-inĩ kwĩranĩra kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ na njĩra itiganĩte. Makĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩtabanĩirio wabici-inĩ cia gavana wa Nyandarua, anyiti itemi aya maugĩte ũiguano ũyũ ũtanyĩtwo kũhotithia arĩmi a waru kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Hapa Nyandarua County tukisign MOU na Nyandarua County itayoshughulikia wakulima wa viazi. Tuko hapa na kampuni zingine wenzangu, tumeform consortium ndio tupate wakulima walime viazi vizuri, waweze kupata yield inayokuwa mzuri sana na wanaweza uza bidhaa yao kwa bei nafuu. Tugite kwaria ura tungiongerera percentage yo tuhote ku produce 60% kana na 100%. Na nikio twitite stakeholders aya murona aria makuhota kuhotithia ukuria na ongerereku wa biashara ya waru. We are excited that we know we can help bring that change that we desire for Wanjiku on the ground and also for the country at large, to make Kenya more food secure by growing potatoes in a profitable and sustainable way, the right variety, Maki's variety that is suitable for making chips, in a way that it's going to be high yielding thanks through the support from partners on the input side. Governor Kiarie Badilisha augite uyu ni undu kuguna arimi aingi amu ona thengia kaunti ino kwirahira gukorwo igikuria waru na gikiro kinene arimi aingi matiteithikaga. Uria tugwika ni ati tondu mwaigua riu mbegu twina andu mara produce mbegu njega, twina andu mara produce fertilizer. Riu andu aria megukorwo magiteithia ni andu mithemba mingi, ithuĩ ta thirikari kuri andu aria tugukorwo tugiteithĩrĩria na fertilizer na maundu maria mangi. The opportunity is great. We have a buyer here. He has contracts with likes of KFC, but KFC continues to import potatoes because our farmers are not organized, and you have taken the lead to organize our farmers. Anyiti itemi nĩ hamwe na athondeki a ndawa cia mĩmera, athondeki a bataraitha, o ũndũ ũmwe na bengi ya cooperative ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria arĩmi na ngombo, o ũndũ ũmwe na agũri a maciaro ma waru na njĩra ya gũciongerera riri. Ngiribotereinoro TV kuma Olkarau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.